Kuma kwanĩrĩrwo kwa ũhotani wa President muthure Dagĩtarĩ William Ruto, President Kenyatta ndarĩ agĩa na gĩikaro kĩa hamwe na Ruto, no ũmũthĩ nĩ macemanirie thingira-ini wa iregi, na oho President atũgĩrie ũhotani wake. My entire family and I join all Kenyans in wishing the very best to our next President, Dr. William Samoei Ruto, and extending to him our warmest congratulations for receiving the mandate of Kenyans to lead us as our fifth president. Nĩ mbica ĩreteirwo mũno makĩria nĩ a Kenya kuona ĩrĩa ya mathurio na tigiti ũmwe wa kĩama kĩa Jubilee mwaka-inĩ wa 2013 na 2017, ona gũtuĩka ikereka rĩa Muthia mararĩkĩrĩirie marĩ ngwatanĩro-inĩ itiganĩte cia kĩũteti. As a hallmark of our democracy, therefore, I will tomorrow, before God and you, my fellow countrymen, hand over the instruments of power to our new president at the Moi International Sports Center, Kasarani. And with that, the fourth administration will come to an end and the tenure of the fifth administration will begin. President Kenyatta acoketie bũrũri makinya na thutha kuma wathani wa mbere nginyagia wathani wa President Kibaki rĩrĩa aiyũkirie thirikari, akiuga bũrũri nĩ ũkũrĩte na gĩkĩro kĩnene kuma namba 12 nginyagia namba 6 gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika harĩ ũtonga. From my predecessor President Mwai Kibaki, we picked up a country that was the 12th largest economy in Africa to its current position as Africa's 6th largest economy. Agĩtũgĩrĩte acokia rĩrĩa bũrũri ũkinyũkĩtie kwagĩrithia motungata ma thirikari kuma kũmbo gwa thirikari cia matũra. Uhuru augĩte wendi wake nĩ thirikari ya Ruto ĩtigĩrĩre kĩoneki gĩkĩ gĩtina haragana. Sekta-inĩ ya gĩthomo, President Kenyatta nĩ etĩĩire gũkinyanĩria gĩthomo gĩtarĩ marĩhi ona mũtaratara mwerũ wa CBC ũrĩa augĩte nĩ ũkwandandũra meciria ma njiarwa cia rĩu na igoka. We have placed the nation on a pathway to competency-based curriculum which institutionalizes a system that seeks to nurture creativity and innovation in our children. Thirikari ya President muthure William Ruto ĩkũiyũkia bũrũri ũrĩ na kilomita 11,500 cia barabara cia rami iria ciambĩrĩirio nĩ thirikari ya Jubilee, mwĩhoko mũnene wa President Kenyatta arĩ tabarĩra ici na ingĩ kĩheri ithiĩ na mbere. Fellow Kenyans, tomorrow's inauguration, the last step in a process of electioneering, is a moment for us to come together as one people to pursue the promise of Kenya as destined by God. President Kenyatta anatungata ta mũmbunge wa Gatundu South, minister ona mũtongoria wa honge itiganĩte, na rĩu kĩrĩa ahoete President Ruto nĩ atungatĩra a Kenya othe atarĩ na mũthutũkanio. And so, Mr. President-elect, as you walk the path to your inauguration and beyond, you will be the president not just for those who voted for you, but for all Kenyans. In the prophetic words of our national anthem, we are summoned to purposefully dwell in unity, peace, and liberty, working hard and together so that plenty may be found within our borders. Mothe kenda wa ikũmi nĩ ngatho nyingĩ kũrĩ a Kenya nĩ kũmũhe mweke wa gũtungata. I therefore wish and pray for your success, as your success will be Kenya's success. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.